Kũratuĩka kuma o hwaĩ maabitha a rũhonge rwa ũgacerũ na ũtuĩria maraire magĩethana na seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago na andũ angĩ atatũ, na ona magekinyia mĩciĩ ya anaya gwetha ũira wao gũkuruhanio na kũra gwa ciringi birioni 1 iria ciarutĩtwo nĩ aciari a kaunti ya Uasin Gishu cia gũthomithia ciana ciao yunivasĩtĩ-inĩ cia mabũrũri ma Finland na Canada, mũbango-inĩ ũrĩa warutĩtwo nĩ thirikari ya kaunti hĩndĩ ĩyo rungu rwa Jackson Mandago arĩ gavana. Ona wobici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ nĩ ĩrĩkĩtie gwathana Mandago na atatũ acio arĩa nĩ Joseph Kipkemoi Martim, Meshak Rono, Joshua Kipkemoi Lelei, Mike Ogono magĩcukĩrwo nĩo marutire kĩgĩna kĩu kuma akaunti ya bengi ya gĩthomo ĩrĩa yahingũrĩtwo nĩ thirikari ya kaunti. Ona igoti rĩa Naikuru rũcinĩ rwa Jumatano nĩ rĩhete maabitha a borithi rũtha rwa gũikia Mandago ngono hamwe na atatũ acio. Ana acio macukĩirwo mahĩtia ma kũiya ciringi birioni 1, kũhũthĩra wobici ũru na gũcenjia maratathi ma ũiguano. Aciari na arutwo acio makoretwo magĩtabania mĩcemanio na thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu rungu rwa gavana wa ihinda rĩrĩ Jonathan B, na ona rĩmwe Mandago ũrĩa rĩu nĩwe seneta wa kaunti ĩyo agĩkinyia arutwo na aciari makĩitũrũra na kũgirĩka kũrũmĩrĩra gũkungĩrio wara nĩ thirikari ya Mandago. Hĩndĩ ĩyo mbeca ciao ikinyua kagera na ciana ciao citiathire gũthoma. Mũthenya wa Jumaine aciari acio na arutwo maraugĩte nĩ mekwamba kũrũgamia mĩrũrũngano yao nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩa mĩaka 10 ya thirikari cia kaunti kĩrĩa kĩrĩ Eldoret, no makahoya thirikari ĩmakinyĩrie kĩhoto.